Nĩngũmũgeithia rũciinĩ rwega rũrũ tũhetwo nĩ Mwathani, na ngeithi cia wendo wa Mwathani witũ Jesu Kristo, na njoke ndĩmwamũkĩre nĩgetha tũigue mũgambo wa Mwathani twĩ hamwe. Ũrĩa ũcokagĩrĩria irio hĩndĩ ya riũa nĩ mwana mũũgĩ, no ũrĩa ũkomaga hĩndĩ ya magetha nĩ mwana wa kũrehe thoni. Ngai tũhoe. Ngai mwega na mũgai wa maũndũ mothe marĩa tũgĩaga namo mũhuro ũyũ wa riũa, nĩ ũtũgaĩire mahinda maya na mũthenya ũyũ, no kaharĩrĩria mahinda maya nĩgetha tũigue mũgambo waku ũgĩtwĩra ũrĩa ũkwenda na mĩtũrĩre itũ. Tũrathime no tũme ngoro citũ itaũkĩrwo nĩ mũgambo waku, na twahoguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩ kuma thĩinĩ wa Danieli 12 ngwanjia mũhari wa mbere kinya wa 4. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Mikaeli mũnene ũrĩa ũgitagĩra andũ anyu nĩakarahũka. Nĩgũkagĩa ihinda rĩa mĩnyamaro mĩingĩ ĩtarĩ yoneka, ĩngĩtayo kuma rĩrĩa andũ mambĩrĩirie gũtuĩka ndũrĩrĩ nginya hĩndĩ ĩyo. No rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo andũ anyu makahonokio, mũndũ wothe ũrĩa ũgakorwo andĩkĩtwo ibuku-inĩ. Kĩrĩndĩ kĩingĩ kĩa arĩa makomete rũkũngũ-inĩ rwa thĩ nĩ makariũkio. Amwe mariũkĩre muoyo-inĩ ũrĩa ũtagathira, na arĩa angĩ mariũke nĩgetha maconorithio na matũũre marĩa mene tene na tene. Arĩa oogĩ magacangarara ta ũtheri wa igũrũ, na arĩa macokagĩrĩria andũ njĩra-inĩ cia ũthingu magakenga ta njata tene na tene. No we Danieli, hinga ibuku na ũhũre mũhũri ciugo icio nyandĩke ibuku-inĩ rĩu rĩa gĩkũnjo nginya rĩrĩa ithirĩro rĩgakinya. Amu andũ aingĩ nĩmakorũraga kũndũ na kũndũ nĩguo mongerere ũmenyo. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma thĩinĩ wa Mathayo 18 gũthoma mũhari wa 10. Menyererai mũtikae kũnyarara ona kamwe ga twana tũtũ tũnini. Nĩgũkorwo ngũmwĩra atĩrĩ, araika atuo nĩmonaga ũthiũ wa Baba ũrĩa ũrĩ igũrũ hĩndĩ ciothe. Nĩgũkorwo Mũrũ wa Mũndũ okire kũhonokia kĩrĩa kĩorĩte. Rĩu rĩ, mũgwĩciria atĩa? Mũndũ angĩkorwo arĩ na ng'ondu 100 na ĩmwe yacio yũre rĩ, githĩ ndangĩtiga icio 99 kũu irĩma-inĩ agĩthiĩ gũcaria ĩyo yũrĩte? Na angĩmĩona rĩ, ngũmwĩra atĩrĩ nama, akenagĩra ng'ondu ĩmwe ĩrorĩte kũrĩ ũrĩa akenagĩra icio 99 itarorĩte. Ũguo naguo nĩ Ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ. Ũguo noguo Ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ atangĩenda ona kamwe ga twana tũtũ tũnini kore. Gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩa mweri ũngĩ, na thimu itũ kana muoroto witũ nĩ ũhoro wa kũhonokia ngoro ĩyo ĩmwe. No mũthenya wa mũthĩ tũkwaria ũhoro wa gũkorwo na ngoro ya Kristo thĩinĩ wa ũtungata. Nĩngenetio nĩ Mwathani, nĩahete ngoro yakwa kĩĩrĩgĩrĩro, ngakenera ũtugi wa ũhonokio wake kũhĩtũkĩra he mũrũ wake wa mũmwe. Toguo ndoiga mũthĩ tũraria ũhoro wa gũkorwo na ngoro ya Kristo
thĩinĩ wa ũtungata. Ũndũ mũnene maũndũ-inĩ mothe ma ũtungata wa Mwathani Jesũ Kristo nĩ magũtũgegia na nĩ makũgegia ngoro yothe na nĩ magũtũma tũgĩe na handũ ha ũthamaki wa Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ũndũ ũrĩa mũnene mũno nĩ ũrĩa Ngai arutire mũrũ wake wa mũmwe nĩ ũndũ wa gũtwenda, agĩtuĩka igongona rĩa mehia maitũ, agĩkua mũtharaba-inĩ nĩgetha ithuĩ twĩtĩkĩrĩke mbere-inĩ ya Ngai. Kwambwo gwake gũita thakame yake mũtharaba-inĩ na kũnyarirwo, macio nĩ maũndũ maitũ marĩa twagĩrĩirwo kũhĩtũkĩra nĩ ũndũ wa wĩhia witũ, na agĩtĩkĩra kũmakua mothe nĩgetha ithuĩ tũgĩe na handũ ũthamaki-inĩ wa Ngai. Na thĩinĩ wa mũhari wa 17 Johana 3:17 nĩ gũkorwo Ngai ndatũmire mũrũ gũkũ thĩ acirithie kĩrĩndĩ, no nĩguo kĩrĩndĩ kĩhonoke nĩ ũndũ wake. Na ciugo ici no ciorotete mũtũrĩre wa mũndũ mwanya. Ũrĩa wothe ũmwĩtĩkĩtie ti wa gũcirithio, no ũrĩa wothe ũtamwĩtĩkĩtie ũcio nĩ arĩkĩtie gũtuĩrwo cira, nĩ gũkorwo ndehokete rĩĩtwa rĩa mũrũ wa Ngai wa mũmwe. Thĩinĩ wa ciugo icio ciraria ũhoro wa igongona rĩrĩa rĩrutĩirwo mũndũ o wothe, na mũrango ũrĩa ũhingũrĩirwo ngoro o yothe ya kwĩgĩĩra na muoyo wa tene na tene. Thĩinĩ wa Johana 1 mũhari wa 29 na 30 roiga, mũthenya ũyũ ũngĩ Johana akĩona Jesũ agĩũka kũrĩ we, akiuga atĩrĩ, onei gatũrũme ka Ngai karĩa keheragia mehia ma kĩrĩndĩ. Ũyũ nĩwe ndaaragia ũhoro wake rĩrĩa ndoigire atĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũgũũka thutha wakwa nĩ mũnene kũrĩ niĩ, tondũ we arĩ kuo mbere yakwa. Mũndũ ũrĩa ũgũũka thutha wakwa nĩ mũnene kũrĩ niĩ, tondũ arĩ kuo mbere yakwa. Onei gatũrũme ka Ngai karĩa keheragia mehia ma kĩrĩndĩ. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe mũnene mũno wa ũtungata wa Mwathani Jesũ Kristo. Ũndũ wa kerĩ nĩ ũrĩa athire na mbere na ũtungata wake ta mũndũ gũkũ mũhuro wa riũa na arĩo Ngai, na ũrĩa atindĩkĩrĩirio nĩ wendo mũingĩ, kwĩrirĩria na kũhĩahĩa atĩ o ngoro yothe ĩkinyĩrĩrwo nĩ ũhonokio nĩ wega wa Ngai. Hinya mũnene mũno na wendo mũnene mũno nĩ ũkuoneka mũtharaba-inĩ, naguo riri ũngĩ mũnene mũno na maũndũ ma kwĩruta namo tũkamuona ũtungata-inĩ wake wa o mũthenya, rĩrĩa akoragwo agĩcaĩra ngoro yothe. Thĩinĩ wa Johana 6
mũhari wa 50 na inya na wa 55 ũrĩa wothe ũrĩa mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa arĩ na muoyo wa tene na tene, na nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. Nĩgũkorwo mwĩrĩ wakwa nĩ irio kũna, nayo thakame yakwa nĩ kĩndũ gĩa kũnyua kũna, ũrĩa Mwathani witũ Jesu Kristo atuĩkire igongona ritũ. No wa kerĩ, Jesu nĩ kĩonereria kĩega, na nĩtuonaga mbica ya ngoro yake thĩinĩ wa ũtungata wake. Thĩinĩ wa buku ya Mathayo, Mariko, Luka na Johana nĩiheanĩte icunjĩ kana mĩcemanio ta 40 ĩrĩa Jesu agomanaga na mũndũ kĩũmbe ũmwe kwa ũmwe na ũrĩa makaranĩria. Ona arĩ na gũthiĩ akĩhunjagia, nĩamũraga mahinda kana nĩonaga mahinda ma kũgomana na mũndũ o mũndũ. Na andũ angĩ agomanaga nao, ũrĩa acemanirie na mũtumia Mũsamaria, Johana 4 mũhari wa 70 kinya wa 42, na akĩaranĩria nake, akĩrũga mĩhaka yothe nĩgetha akinyĩre ngoro ya mũtumia ũyũ watũrĩte orĩte. Nĩokire harĩa karia-inĩ ga Siloamu, agĩkora mũndũ watũrĩte muonje, na ndona mũndũ wa kũmũteithia, na akĩanjia kwaranĩria nake, akĩhonia mwĩrĩ na ngoro yake. Thĩinĩ wa Mathayo 19 mweri wa 16 kinya wa 30, nĩacemanirie na mũndũ ũrĩa warĩ mwanake mũnini gĩtonga, ũrĩa wokire kũmwarĩria. Nĩathikagĩrĩrio akĩenda kũhonokia ngoro ĩyo. Nĩacemanirie na mũndũ watũirwo aiyũirwo nĩ ndaimono thĩinĩ wa Mariko 5 mũhari wa 1 kinya wa 20, na akĩaranĩria nake na akĩmũkũũra kũrĩ ndaimono. Nĩacemanirie na Jairus, ũrĩa warĩ mũnene wa thinagogi. Nĩacemanirie na mũtumia ũrĩa watũire iraga. Nĩathiaga agĩcemanagia na andũ na ndairaga. Nĩacemanirie na Zakayo na akĩmwĩra, Zakayo, ũmũthĩ ndĩ mũgeni waku. Filipu nĩerekeirie Nathanieli kũrĩ Kristo. Nĩacemanirie na mũtumia ũrĩa watũire atharagia. Na ndarĩ hĩndĩ ũrĩa warehirwo nĩ anene a watho makĩenda ahũrwo na mahiga, thĩinĩ wa Johana 8 mũhari wa 1 kinya wa 11. Na mahinda marĩa aroraga ngoro ĩyo ĩmwe, amĩcayagĩra na akamĩonereria njĩra ya muoyo. Thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa Kristo, arũmbũyagia ngoro ĩmwe, ageciria ngoro ĩyo ĩmwe, agathingata ngoro ĩmwe, akagucĩrĩria ngoro ĩmwe. Na thĩinĩ wa buku ya Luka 15
nĩ aheanĩte cionereria nĩcio ciĩtagwo parables, ciothe ciĩna muoroto wa kuga ngoro ĩmwe ĩ bata mũno, ngoro ya mũndũ ũmwe ĩ bata mũno. Akĩheana ũhoro wa mũndũ ũmwe warĩ na mbũri 100, na thĩinĩ wa ngerekano ĩyo akiuga mũndũ ũcio atete mbũri ĩmwe, atigire 99 agethe mbũri ĩmwe, na rĩrĩa yonekire akĩmĩkenerera ĩgĩtuĩka gĩkeno gĩake kũrĩ ici 99 itekũrĩte. Akĩheana ũhoro wa mũtumia wateire ciringi 1, akĩruta wĩra mũnene mũno wa kũmũrĩka, wa kũmĩetha o nginya angĩmĩona. Akĩheana ũhoro wa mũthuri warĩ na arieri, na mũriũ ũmwe akĩũra, ona anangĩte indo ciake. Ithe no amwamũkĩrire rĩngĩ ngoro ĩmwe thĩinĩ wa ũtungata wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Yonanĩtio ngoro ĩmwe ĩ bata mũno, na ngoro ĩmwe nĩwe tũtindĩkagĩrĩria gũtungata. Ũtungata-inĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo ndatindĩkagĩrĩrio kana ndethaga rũgoco rwa kĩrĩndĩ. Abuataga ngoro ĩmwe, ona akorwo nĩ angĩahunjĩirie andũ marĩ aingĩ, arũmbũyagia ngoro ĩno ĩmwe ĩkinyĩrĩrwo nĩ ũtheri wa wega wa Ngai. Ũrutani wothe wa Mwathani witũ Jesu Kristo no ũtungata wake nĩ ũkinyĩrĩte mũno ũhoro wa ngoro ĩmwe thĩinĩ wa Mariko 8 mũhari wa 36 na wa 37. Mariko 8, 36 and 37. There you go. Mũndũ angĩguna nakĩ, angĩgwatĩra thĩ yothe no orwo nĩ muoyo wake? Kana nĩkĩ mũndũ angĩkũrania na muoyo wake? Muoyo wa mũndũ ũmwe nĩkĩ kĩu kĩna value? Aroigwo na thĩ yothe na indo ciayo ciothe itingĩigana value ya ngoro ĩmwe. Ona mũndũ angĩneo indo ciothe, no ngoro ĩyo ĩmwe yake yũre. Indo ciothe cia thĩ yothe, gũtirĩ kĩndũ kĩigananĩtio na muoyo wa mũndũ. Kĩũria akoria mũndũ o wothe. Mũhari wa 37, kana nĩkĩ mũndũ angĩkũrania na muoyo wake? Nĩkĩ kĩu kĩngĩiganana na value ya ngoro ya mũndũ? Nĩkĩ kĩu? Gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe Mwathani witũ Jesu Kristo onanĩtie kĩngĩiganania thogora na ngoro ya mũndũ. No ũndũ ũyũ nĩguo wamũtindĩkagĩrĩria onete ngoro ĩmwe ya mũndũ ĩkĩũra, ngoro ĩmwe ya mũndũ ĩkiuma njĩra-inĩ, ngoro ĩmwe ya mũndũ ĩkĩũrwo nĩ muoyo. Warĩ ũndũ ũmwe wahutagia Mwathani witũ Jesu Kristo akĩruta ũtungata wake, atindĩkagĩrĩrio
nĩ ngoru ĩmwe. Thĩinĩ wa Luka 13 mũhari wa 10, na rĩrĩ mũthenya wa Thabato Jesu akĩrutana, arutanaga thĩinĩ wa thinagogi ĩmwe, nakuo gũgĩkorwo nĩ kwarĩ mũtumia wonjetio nĩ ngoma thũku mĩaka 18. Atũire ainamĩrĩire atekũhota gwĩtira ona hanini. Hĩndĩ ĩrĩa Jesu amuonire akĩmwĩta akĩmwĩra atĩrĩ, mũtumia ũyũ nĩ wohorwo kuma kũrĩ wonje waku. Agĩcoka akĩmũigĩrĩra moko o kahinda o kau agĩtira akĩgoca Ngai. Nake mũnene wa thinagogi akĩrakara mũno nĩ ũndũ wa Jesu kũhonania mũthenya wa Thabatũ. Nake akĩĩra andũ atĩrĩ, hena mĩthenya 6 ya kũruta wĩra. Nĩ ũndũ ũcio ũkagai kũhonio mĩthenya ĩyo, no ti mũthenya wa Thabatũ. Nowe Mwathani akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, inyuĩ hinga ici, githĩ o mũndũ wanyu ndohoraga ndegwa yake kana ndigiri yake yume kiugũ mũthenya wa Thabatũ, amĩtware thiĩ kanyue maĩ? Nake mũtumia ũyũ mwarĩ wa Ibrahimu, ũrĩa ũtũire ohetwo nĩ Shaitani mĩaka 18, ndakĩagĩrĩirwo nĩ kuohorwo kũrĩ mũthenya wa Thabatũ? Thĩinĩ wa ciugo ici ikaria ũrikĩru wa ũrĩa ngoro ya Kristo yatariĩ no tungata wake. Akĩhonia mũtumia kũu hekarũ-inĩ watũrĩte ainamĩte mĩaka ena wonje wa kũinama atakũhota gwĩtira. Nake mũnene wa Thabatũ akĩmera, ũkagai thikũ icio ingĩ mũhonio, tondũ nĩ aturĩtwo mũno nĩ Jesu kũhonia mũtumia ũyũ. Kĩmwĩra, inyuĩ hinga ici, githĩ mũtiohoraga ndegwa cianyu na ndigiri cianyu ikanyue maĩ mũthenya wa Thabatũ, na rĩu nĩ mũraturwo atĩ nĩ honetie mũtumia ũyũ? Githĩ mũtumia ũyũ nake ndagĩrĩirwo nĩ kuohorwo tondũ atũrĩte muohe mĩaka 18? Aya andũ anene aya a thinagogi monaga ngoro ĩno ti kĩndũ. Mũtumia ũyũ tetirĩte nĩ amenyerirwo, no Jesu akiuga githĩ mwarĩ wa Ibrahimu ndagĩrĩirwo nĩ kuohorwo? Ngoro ĩno ĩmwe ya mũtumia ũyũ-rĩ, it matters a lot. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ tha cia ngoro ĩmwe, ndiũĩ kana nĩ ũringagwo nĩ tha cia ngoro ĩmwe, kana wonaga andũ aya aingĩ thĩinĩ wa thĩ. Kwĩragwo andũ maigaga na Gĩthweri wengi wape ũhoro wa majority. No Jesu we atindĩkagĩrĩria nĩ ngoro ĩmwe kũra, ngoro ĩmwe ĩna ruo, ngoro ĩmwe hingĩrĩirio thamaki-inĩ, ngoro ĩmwe rora. Akĩaria ũhoro wa mũtumia ũyũ, akiuga githĩ mũtumia ũyũ ndakĩagĩrĩire nĩ kuohorwo? He bata mũno kũgĩa na ngoro ya Mwathani witũ Jesu Kristo ĩciragia, ĩrũmbũyagia,
ngoro emwe igeciria ũhoro wa ngoro emwe ngoro ĩno ĩrora na he bata mũno ithuothe arĩa twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai tuonage ngoro ĩyo ĩmwe twagĩrĩirwo nĩ kwaranĩria ũhoro wa ũthamaki wa igũrũ. Mwĩciriei ũhoro wa andũ aya mohoraga ndegwa na ndigiri ciao ikanyua maĩ, no matirona tarĩ ũndũ wa bata mũno mũtumia ũyũ kũhonio. He hĩndĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho, the material world, itũmaga twage kuona value ya ngoro ya mũndũ, no maũndũ maya mangĩ nĩ tũramona, no tũtirona ngoro ĩno ĩmwe yerekeire kwa ngoma. Thĩinĩ wa Mathayo 18 mũhari wa 10 kinya wa 14, menyerai mũtikae kũnyarara ona kamwe ga twana tũtũ tũnini, nĩgũkorwo ngũmwĩra atĩrĩ, araika atuo nĩ monaga ũthiũ wa Baba ũrĩa ũrĩ igũrũ hĩndĩ ciothe, nĩgũkorwo mũndũ wa mũndũ okire kũhonokia kĩrĩa kĩũrĩte. Rĩu rĩ mũgwĩciria atĩa mũndũ agĩkorana na ng'ondu 100 na ĩmwe yacio yũre rĩ, githĩ ndangĩtiga icio 99 kũu irĩma-inĩ athiĩ agacarie ĩyo ĩmwe yũrĩte? Angĩmĩona rĩ, ngũmwĩra atĩrĩ nama akenagĩra ng'ondu ĩyo ĩmwe ĩrorĩte kũrĩ ũrĩa angĩkenagĩra icio 99 itorĩte. Ũguo noguo Ithe wanyu ũrĩa wĩ igũrũ angĩenda ona kamwe ga twana tũtũ tũnini atangĩenda. Ũguo noguo Ithe wanyu ũrĩa ũrĩ igũrũ atangĩenda ona kamwe ga twana tũtũ tũnini kore. Ũcio nĩ ũhoro wa kũrũmbũiya ngoro ĩyo. Ngoro ĩyo ona rĩngĩ ĩkuoneke nyihĩirwo. Mwathani witũ ndairaga ngoro atĩ nĩ akana, ona oigire rekei twana tũtũ tũke kũrĩ niĩ, no ũthamaki wa igũrũ nĩ wa arĩa matariĩ tatuo. Gũtirĩ ngoro ona ĩmwe ya mũndũ mũnini ona mũhũthũ atĩa Mwathani witũ Jesu Kristo oyaga no hũthũ. Na nĩ tũringĩrĩirio nĩ kiugo kĩa Ngai gũkorwo na ngoro ĩno ya Mwathani witũ Jesu Kristo ya kũhutio, ya gũthĩnĩka, ya gwĩciria ngoro ĩmwe, ngoro hũthũ, ngoro nini. Thĩinĩ wa Johana 9 mũhari o hau wa mbere, Jesu agĩceranga agĩkorana na mũndũ watũrĩte mũtumumu, na arutwo ake mamuoroteire makĩmũria, rĩu rĩ ũyũ nĩwe mwĩhia kana nĩ aciari ake? Tondũ aciarirwo mũtumumu, no mwĩhia nĩwe no wehirie nĩ mũndũ ũyũ kana nĩ aciari ake nĩgetha ciarwo mũtumumu? No Jesu akĩmacokeria akĩmera, ti mũndũ ũyũ kana aciari ake mehirie, no ũndũ ũyũ wekĩkire nĩgetha wĩra wa Ngai wonanio mũtũrĩre-inĩ wake.
rĩmwe nĩ tũtahagwo nĩ thĩ, tuona andũ tũgeciria kwaga gũkinyanĩra kwao, na tũtirona mĩeke ĩrĩa Ngai aheanĩte ya gũtũma hinya wake wonekane tũkĩmakinyĩria wega wa Ngai. Ona tuona mũndũ anyihĩirwo, tuonaga o mũndũ mwĩhia, mũndũ mũhũthũ, tũkaga kuona ngoro ĩyo Jesũ onaga, na tũkaga kuona mahinda na mĩeke ĩrĩa Mwathani witũ onaga thĩinĩ wa ngoro ĩyo hinyĩrĩrĩku, thĩinĩ wa mũndũ ũcio mũrwaru, thĩinĩ wa mũndũ ũyũ wĩ wĩhia-inĩ, thĩinĩ wa mũndũ ũyũ ũrabatara gũkũũrwo, thĩinĩ wa mũndũ ũyũ ũrabatara kũhonokio. Ngoro ĩno nini, twana tũtũ tũnini, ngoro ĩno hũthũ, hihi nĩ ngoro ĩyo tũrutaga wĩra nayo, andũ acio tũrutaga wĩra nayo. Hihi ngoro ĩno nini na hũthũ nĩ ya mũndũ ũcio wa itũũra. Ngoro nini na hũthũ nĩ ya mũndũ wa bamĩrĩ, mũthuri kana mũtumia kana mwana tũikaraga nake. Ngoro ĩno hũthũ ũyũ nĩ ya mũruti wa wĩra gatagatĩ-inĩ gaitũ. Ngoro ĩno ĩbatarĩte wega wa Mwathani, nĩ mũndũ ũyũ twamũmenyerire ahana ũguo, aciarirwo ũũ, nĩ gĩtumumu, na tũkĩmũmenyera mũndũ ũyũ nĩ mwĩhia, nĩ mũhũthũ, na tũtiĩciragia ũhoro wake. Ngoro ĩno ĩmwe nĩ ngoro ĩyo hũthũ, ĩrĩa onayo yagĩrĩire nĩ gũkinyĩrĩrwo nĩ wega wa Ngai, na ithuĩ nĩ ithuĩ akinyanĩria. Na mahinda ma Mwathani atũhete, nĩ wega tũcũranie nĩ ngoro ĩrĩkũ hũthũ twamenyerire, nĩ andũ arĩkũ aya twatuĩrĩire ciira na tũkĩiganĩra, nĩ ngoro ĩrĩkũ ĩno twagĩrĩire nĩ kũrũmbũiya. Nĩkũ twagĩte ngoro ya Kristo gũcaĩra ngoro ĩno ĩmwe ona gwĩciria ũhoro wake. Mwathani nĩ aratwĩta na agatũririkania maya nĩ mahinda ma kũrũmbũiya ngoro ĩno ĩmwe. Rekei tũhoe. Thengio Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũririkania ũndũ ũrĩa wĩ ngoro-inĩ yaku, na twawonire kĩrĩ kĩonereria kĩega gũkũ mũhuro wa riũa, mbere gũtũrutĩra igongona, na kerĩ kwaga kũira ngoro ona ĩmwe, kwaga gũte mahinda ma gũkinyanĩria ũhoro wa wega waku. Tũteithie ona ithuĩ kwarahũka, tuone ngoro ĩyo ĩmwe, twana tũu tũnini tũngĩirwo mũndũ angĩaga gwĩciria ũhoro watu. Ngoro ĩyo hũthũ, ngoro ĩyo twamenyerire, twarahũre rĩngĩ tũgĩe na ngoro yaku ya gwĩciria na ya kũhonokia ngoro ĩyo ĩmwe. Twagũcokeria ngatho, twakũgatha nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Mwathani amũrathime. Thank you for joining us for today's online service. We appreciate your participation and love. We urge you to continue connecting with us through liking, commenting, and sharing these messages with your family and your friends. Don't forget to subscribe for more and more messages. God bless you.